Kĩeha gĩkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Rurii thutha wa mĩĩrĩ ya Michael Gitonga na Elizabeth Wanjiru gũkorwo ĩtemangĩtwo na ĩgatigwo nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa makoretwo magĩikara kwa ihinda. Nguo cio irarĩ njũru mũno tondũ ona tocio wĩtagwo Gitonga ndũngĩrendire kũmuona, agatemwo mũtwe na banga, agatemwo nginya kanua. Rĩu nĩ ũndũ ũrarĩ wa kĩeha kĩingĩ mũno, no thakame ĩraihũrĩte thĩinĩ wa nyũmba. Mutumia nake nĩ ta gũthecangwo mũtwe, no ona nginya nguo arekĩrĩte nguo, ko nĩ ta kĩũndũ gĩkĩ nĩ ta andũ maramakorereire. Aikari a itũũra rĩrĩ maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete na gĩkĩro mwena ũcio, amu riboti cia ũici na gũtharĩkĩrwo magacoka kũragwo itirathira mwena ũcio kũrĩa igũrũ rĩa Gitonga na Wanjiru gũkorwo moragĩtwo. Oho mutumia ũmwe arakorirwo atemangĩtwo na banga na agateo mũgũnda-inĩ wa mbembe. Nginya nyingĩ thaa 11 ningĩ nĩguo tũraiguire mbu ningĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ atĩ he mutumia ningĩ woneka mbembe-inĩ. Nĩ mũndũ oimaga kwĩhang'ĩra twana twake, mũndũ akĩrĩ na nyeni rĩ na tũnyanya rĩ, ũguo nĩ kuuga nĩ mutumia athiaga gwake atungatĩre ciana ciake, no araire mbembe-inĩ na aronekaga hwaĩ-inĩ biũ. Aikari maugĩte nĩ harĩ bata wa maobitha a borithi kuongererwo mwena ũcio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Ihoya rĩao rĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Nyandarua Gitau, ũrĩa augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kũingĩrĩra, amu kwĩna thĩna mũnene ũrĩa ũrabatara kĩhonia kĩa naihenya. Tũkwĩra Matiang'i o ũguo arathire Gatũndũ oke gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Akorwo nĩ ũici wa ng'ombe wĩkuo, ũici wa mbũri wĩkuo, ũragani nĩguo ũyũ. Tũtingĩikara ũguo tuge atĩ maũndũ nĩ mega Nyandarua tondũ maũndũ ti mega na nĩ mathũkire even more. Nĩ ciiko ikumithĩtio nĩ aikari a itũũra rĩrĩ makiuga kũhingũrwo gwa ceceni ya borithi mwena ũcio nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro kĩao atĩ thĩna ũyũ nĩ ũkũhotoma mwena ũcio na mĩtũrĩre yao ĩhote gũcokerera hatarĩ gũikara na guoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.